Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa ithatũ kĩa iriũkĩro. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 5 kamari ka 27 nginya ka 32 na ka 40 nginya ka 41. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Matukũ-inĩ macio mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, githĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania mũtikae kũrutana na rĩĩtwa rĩu? Na rĩu-rĩ, nĩmũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu, mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio ĩtũcokerere arĩ ithuĩ. Nowe Petro mena atũmwo arĩa angĩ makĩmacokeria makiuga atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Ngai wa maithe maitũ nĩ ariũkirie Yesu, o ũcio inyuĩ muoragithirie na kũmũcurithia mũtĩ igũrũ. Ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe aikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, atuĩke mũnene na mũhonokia, nĩgetha atũme Aisiraeli merire na moherwo mehia mao. Na ithuĩ-rĩ, nĩ ithuĩ aira a mohoro macio. Nake muoyo mũtheru no mũira, o we Ngai ahete arĩa mamũiguaga. Nao magĩtĩkania nake, na marĩkia gwĩta atũmwo macoke harĩo, makĩmahũrithia, makĩmakania matikae gũcoka kwaria ũhoro ona ũrĩkũ wa rĩĩtwa rĩa Yesu, makĩmareka mathiĩ. Magĩkiuma kĩama-inĩ, makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩtwo agĩrĩru a kũmenererio nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 30, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Na tũkũina ta ũũ: nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩngũgĩkũgoca ngũtũgĩrie we Mwathani, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ, ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Mwathani, ngoro yakwa nĩũmĩrutĩte thĩ o kwa ngoma, nĩ ũnjikairie na muoyo, ndigegũtonyerera irima. Icokia: nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Inĩrai Mwathani mũmũgoce, inyuĩ mũrĩ ũiguano nake, rĩĩtwa rĩu rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Amu marakara make no makahinda kanini, ĩndĩ mĩtuganĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, na rũciinĩ gũkaroka ngemi. Icokia: nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia.
Mwathani igua ũkĩnginyerie wega waku. Mwathani ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndeithia. Mũndeithia rĩu nĩ ũngarũkanĩirie mũcayo cio. Ndĩrarĩ naguo gatuĩka ndũrũhĩ. Mwathani Ngai wakwa ngũgĩtũũra ngũcokagĩria ngatho nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Icokia: nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩwahonia. Nĩndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩwahonia. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 5 kamũhari ga 11 nginya ga 14. Niĩ John ngĩcoka ngĩrora, ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki, na ciũmbe icio i muoyo ona athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na ngiri cia ngiri, makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene: Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti, ona ũtonga, na ũũgĩ, na hinya, na gĩtĩo, na riri, ona kĩrathimo. Na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe, kĩrĩa kĩ igũrũ, na kĩrĩa gĩ thĩ, na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ, na kĩrĩa kĩrĩ iria rĩrĩa inene igũrũ, ona indo ciothe iria irĩ kuo. Ngĩigua ikiuga atĩrĩ: ũcio wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, onake Gatũrũme, marotũũra na kĩrathimo, ona gĩtĩo, na riri, ona wathani, nginya tene na tene. Nacio ciũmbe icio 4 i muoyo ikiuga Ameni. Na wathuri makĩĩgũithia thĩ magĩthathaiya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rũgamai nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo nĩ ariũkĩte, we ũrĩa wombire thĩ na ahonokirie andũ thĩinĩ wa tha ciake. Haleluya, haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 21 1 nginya 19. Mahinda-inĩ macio Yesu nĩoimĩrĩire arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Amoimĩrĩire ta ũũ: hĩndĩ ĩmwe Simoni Petero, Toma ũrĩa wetagwo wa mahatha, marĩ na Nathanieli ũrĩa wa kuma Kana ya Galili, ariũ a Zebedi, hamwe na arutwo angĩ erĩ a Yesu, maikarĩte hamwe. Simoni Petero akĩmeera atĩrĩ: niĩ nĩndathiĩ gũtega thamaki. Nao acio angĩ makĩmwĩra atĩrĩ: ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ hamwe nawe. Magĩkiumagara makĩingĩra gatarũ magĩthiĩ, ĩndĩ ũtukũ ũcio wothe matigana kũgwatia onakĩ. Rũciinĩ riũa rĩkĩratha, Yesu akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no arutwo ake matiamũmenyaga.
nake akĩmoria atĩrĩ, anake mũrĩ mũragwatia kĩndũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, aca. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ikiai ngara mwena wa ũrĩo wa gatarũ na nĩ mũkũgwatia. Magĩgĩikia ngara ciao, nao makĩremwo nĩ gũcigucia nĩ ũndũ nĩ ciagwatĩtie thamaki nyingĩ. Na rĩrĩ, mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Yesu akĩĩra Petero atĩrĩ, nĩ Mwathani. Rĩrĩa Simoni Petero aiguire atĩ nĩ Mwathani, agĩĩkĩra nguo yake ya igũrũ, amu nĩarutĩte nguo ciake, akĩrũga maĩ-inĩ. Nao arutwo acio angĩ makiumĩra na gatarũ magucĩtie rũgara rũiyũrĩte thamaki. Hau maarĩ hatiarĩ haraya, tondũ harĩ ta mita 100 kuuma rũtere-inĩ. Makinya rũtere-inĩ, magĩkora mwaki wa makara wakĩtio, ũigĩrĩirwo thamaki na mũgate. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, rehei thamaki imwe cia iria mwatega. Simoni Petero akĩingĩra gatarũ, akĩgucia rũgara, akĩrumĩria rũiyũrĩte thamaki nene 153. Ona korwo ciarĩ nyingĩ ũguo, rũgara rũtiatuĩkire. Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, ũkai mwĩgagũre. Na gũtirĩ mũrutwo womĩrĩirie kũmũũria, we nĩ weũ, amu nĩmamenyire atĩ nĩ Mwathani. Yesu agĩgĩũka, akĩoya mũgate, akĩmahe, agĩcoka agĩĩka o ta ũguo na thamaki. Rĩu nĩrĩo rita rĩa gatatũ rĩa Yesu kuumĩrĩra arutwo ake, arĩkia kũriũka kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Marĩkia kwĩgagũra, Yesu akĩũria Simoni Petero atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete gũkĩra aya angĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Agĩcoka akĩmũũria rĩa kerĩ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete? Nake Simoni akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũũria rĩa gatatũ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete? Petero akĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũũrio rĩa gatatũ, nĩ ũnyendete? Kwoguo agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe. Nĩ ũĩ atĩ niĩ nĩ ngwendete. Yesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Ngũkwĩra na ma atĩ, rĩrĩa warĩ mwĩthĩ, nĩweharagĩria ũgathiĩ o kũrĩa ũngĩendire, no rĩrĩa ũgakũra, ũgatambũrũkia moko maku, mũndũ ũngĩ akuohe,
agutware kuria utarenda guthie. Yesu akiuga uguo onanagia uria Petero agakua agocithie Ngai. Yesu agicoka akimwira atiri, numirira. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Angikorwo nitukwenda kuhanana na Yesu Kristo na kugaya maciaro ma ikua na iriuka riake, no nginya tutue itua kumurumirira na tutuike aira a uhoro uria mwega, ona tunginyarirwo ni undu waguo. O nĩ kuga twathikire Ngai na tunyitanire na muoyo mutheru uria utwikiraga hinya wa kurugama wega witikia-ini witu. Na o ta uria Yesu aringire kiama arutwo ake magitega thamaki nyingi, Yesu Kristo ni arenda kwigwatira andu ake nigetha amakundie wega wa uthamaki wa Ngai. Na ithuĩ tutuike a kunyitanira na Kristo na gutambia uhoro uyu mwega wa iriuka riake, na niguo utuike wa gukinyira andu othe a mahinda mothe. Nacio ndungata iria Ngai etite na agathura niguo ituike cia kurĩithia rũũru rwake, ciĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrũmbũiya na gũcokanĩrĩria andũ othe niguo megwatĩre ũingĩ wa irathimo cia Ngai. Nake mũrũmĩrĩri wothe wa Yesu Kristo ena ũigĩrĩrĩki wa gũtambia wendo wa Kristo makĩria na gwĩka ciĩko cia tha, na ici nĩ ciĩko iria twĩkaga tũgĩteithia aruna aitũ mabataro-inĩ mao, na makĩria rĩrĩa tũgũteithia arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire na arĩa mabatarĩtio nĩ ũteithio witũ. Thĩinĩ wa Mathayo 25, Yesu akĩaria ũhoro wa ituĩro rĩa mũthia, nĩ atarĩirie ũhoro ũkoniĩ ciĩko cia tha, na akiuga nĩ rĩrĩa twanyitanĩra nake kũhe arĩa ahũtu gĩa kũrĩa, kũhe arĩa anyotu gĩa kũnyua, kũhe kĩraro arĩa matarĩ na ũikaro, kũrũmbũiya arwaru, kũrũmbũiya arĩa mekorokoro, gũthika arĩa makuĩte tũgĩcakaya na arĩa makuĩrĩirwo, na gũteithia athĩni. Na njĩra ici na ingĩ nyingĩ, wendo na tha cia Ngai irotamba thĩ yothe kũgerera kũrĩ niĩ nawe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.